no matter your academical levels, no matter your prowess in business, no matter your prowess in farming, when God favors you, He smoothens your path. Dayage kwa gwetekereka nikurugaria arugaragia ingaratwa ciaku utaronaga wega ukajia kuona wega, because favor is the only power, favor is the only grace that opens doors. Na gwetekereka kuhinguraga mirango nginya ria utari wa guthagutha. Praise the name of the Lord. Dahoya Ngai, in whatever you do, mwetekereke. Taine iwaro ebatokero aterere. Favor yoka kule modo uramenekete. Favor yoka kule modo uramenekete. Mauda madagi ya gusejia na kaji ya kwedwo ni andu. Na nego kufundithio ria favor ekaga. Favor is the grace and the power of God that attracts others to your life. Gwetekereka ni inya wa Ngai uria woka igoro riaku uhanaga magnet ukajia kugucereria andu. And listen, thini wa muturire uyu tuturaga gotire modo oga succeed hatari andu ari angi. Ono ngikorwo we muthomu, ono ngikorwo na bia cikinyete ku theno nigetho kinya hari urabatara andu. For me to become a bishop, nenywe mwokire muturire-ini wakwa mukinyambararia ngituika bishop tondu andu nio matuaga mundu kindu. Tiga gutinda ukiringa githuri kugaga atiriri, I need nobody. You need people. Ati haria nie nginyite, I need no one. Ati nie ndina Ngai ndirabatara andu. We, you need people who were created by God the same with you. Gutire ndio kahingura nduka Judges haria haku uingure nduka uge atiriri ndirabatara andu. Ngai ni aroka. God must bring people into your life, and it is my prayer, as God is bringing people in your life, may He bring people who will carry your life to another standard and another level. Todo muturire-ini uyu ni urabatara andu. Nigetha president atuike president, atuagwo president ni andu. Umothe kuroria ukira uthi haria witangatha niwe president wohwo tene na tene. Nigetha Ngai atue mundu kindu gikiragwo hinya ni andu aria makiuma na thutha. Praise the name of the Lord. Jamu asirira mukahingura nduka muge atiriri ithuĩ tutire mundu turabatara, turenda Ngai. Ngai ndehaka makeup. Urwaigua Ngai zaruni akienjwa butu. We urabatara waithira kana Anita kiume na kou kirugurukite kigure butu arokie abucie meri. Ni wona indo. Are we together? Ni wona ki? No he kihoya ihoya gwenda gukuhoera. Ngai arokuhe gwetekereka tondu kiria kigucagia andu muturire-ini wa mundu ni hinya ucio, ni utugi ucio wetagwo gwetekereka. Na Ngai noyo ngetekere, Ngai noyo ngereka undu waku wetekereke. Ngai atendete, Ngai ndimwire, Ngai atangienda ma Ngai ndugetekereka. Praise the name of the Lord. Mandugetekereka mawikiraga miniskati ukahetuka mbere ya arume na tiatu wi mucongi wina nginya thenya na ndonyi ukahetuka mbere ya arume oguo ugeciria mekwamba gutiga uria mekugaga ati
negetha makorore ukaigua ona we na matumaku ukaigua makirana ino Raila reke ngwire Raila ni muteti ukarigwo niki matano na theinie wakwa makiariririe no riria ogetekereka ona we ubete ikonia no ukendwo ona we ubete gitambaya no ukendwo maundu maria magucagiriria andu metagwo gwetekereka. Ukona mwanake ndarahuruka ejimu rocine ejimu raji ejimu thaa 8 akioya mahiga uguo na mangiaga kanyumba gwake mandoro oyaga uguo ati agia githuri airetu mamurumirire o mwanake ucio na ithori ciake akona gutire mundu aramwariria airetu othe marenda ndungu na igana nduramu. Praise the name of the Lord. Gwetekereka nikuo kweheragia protocols. Kona muhunjia uraria githungu areta nginya Ngai God. Oh my God, praise be to God. Ginya nareta maretwa ta maitu asejeje ginya maretwa akoya ma Biblia. My name is Reverend Nazareth Liberty. Tari ginya naretwa taritu ndagita gatuthu. And I thank God because of my sisters and my brothers. I want to tell you, I want to tell you that God is about to do something new in your life. Can I get an amen? Can I get an amen? Gaiwa matine na idhogo siake agatora Nairobi town aujagia kanitha kenaite ithano ciandu mararia githungu take. Benson gathugu wa Kamau agathogothania mabati ruiru na gikuyu giake. Ngai akamwe gwetekereka, Ngai akeria protocols, Ngai agakiria maratathi, Ngai agakiria githomo, akaiguanira tha. Jehova arokwe gwetekereka, Jehova arokwe gwetekereka. Maundu maria wikaga na moko maku Jehova aroreka metekereke. Tinya ni favor gwetekereka. Ni andu igana mendagia guku me maguru mega ukira Francis. Ni andu igana mathondekaga cage tondu na tiwe wakiuma nacio. Ni ahurukaga umwe na Kitui riu ndironire ni arathie India kiuga guku favor. Praise the name of the Lord. Favor. Urathi ukaigura gatuka ka nguo ukona andu makerereire gutire mundu aracugurika riu nginya ukanjia kwagania mamundu macio mwikiraga nguo madami ugakigathira nguo gukira uria gibati kugathirwo. Ate twecirie ona witu athie kira ekuhana atia ugakinyitira nginya na bini ndamekaga thoi igaikara atia uragania nginya plastic etuguciririe no negathitwo guo mundu akarora nguo akoiga ai ko guthiko atia mukero ona tutioe uria atwikanirie ti gutwikania ni gwetikirika etikiriki. Praise the name of the Lord. Ni gwetikirika na kuna ndo mahakagwo kiundu ya kwa gwetikirika ukaroga magithurano gya president bururi wa Kenya maita mugwanja ukagwa ria mbere ria keri ria gatatu ria kana ria gatano ukauma kamundu na kou na ndoi kaumite muciuriku ona gatire kundu koikaine gagoka gatwika president mbere yaku ukarurungana maita bote ukona reke nyitana nako. Ni viva mundu wa Ngai ti kwenda ni viva. Praise the name of the Lord. Hari mubunge ora ariho araingiriria giti kia bunge na miaka 82 ona kera no tho na kera githire one term no nginya kerire maumire gwikia kura ona ndeciragie no gucinda athire nyumba na ageikara ona ndarenda kuona TV tondu etereire o uria
agũaga ciana ciake iũka itengerete kimwĩra Ngai baba nĩwe wathurwo maheni ameri maheni ndũke wone nĩwe watangathwo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo favor Ngai aroreka favor yũke igũrũ wanyu ona inyuĩ mũ surprise. In the book of Exodus chapter 11, Joroge. Exodus chapter 11. Praise the name of the Lord. The mwirire rĩrĩa wetikirika ona ndũng'ang'anaga Jeff. You don't struggle. Andũ arĩa matarĩ favor mahũthagĩra nginya mbia kũgũra ũrata. Mahũthagĩra nginya mbia kũgũra company. Mahũthagĩra nginya mbia gwetha arata. No tarora mũndũ wĩna favor ona nĩwe ũragia atĩrĩ na mamenya nĩ atĩa no ũcio ũkamona macerete na mũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ arutire kũmũrata ta ũrĩa. How did it happen? Ti kĩndũ kĩngĩ favor. This grace called favor. Na reke ngwĩre favor nĩ one of the greatest kindness God can offer in your life. Gwĩtĩkĩrĩka nĩ igai rĩmwe rĩa bata mũno Ngai angĩkĩra igũrũ rĩaku. Bwana Yesu atukuzwe. Unaga iretu athaka kana atumia smart, very smart, mena gĩcipu ta gĩkĩ gĩa kĩti mekĩraga wega mathiĩte ũguo ũkoragia atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ arutaga wĩra ũrĩkũ ciana nĩ gwĩthamba thĩna ũrĩa ũtarĩ wona ũcio ũgacoka mokona kamũndũ gatarĩ shape gatumia gatarĩ shape kahana ta ithuĩ gathuri ta ithuĩ gathuri kamutumia kayũkĩte na kamũbuto ka jini na iratũ ta citũ gekĩra nginya safari boot ta ithuĩ ũkori mũtumia ũyũ ndũkire Ngai ndũkire nĩkĩ nĩwe mwene nyũmba ici na marori marĩkũ. Favor. Wega wa favor ndĩwĩ gĩthithi. Wega wa favor ndĩgatagwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgata favor atĩ ndĩkaingĩre kwanyu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgata favor atĩ ndĩgoke mũtwe-inĩ waku. Wona Ngai amĩrekereria igũrũ favor nĩ ĩkoragwo yũĩ niĩ ndũmĩtwo harĩ ũyũ. And there is one man that God favored. His name is Moses. Praise the name of the Lord. Ngai angĩtua matua magũkũhũthĩra egũkũhũthĩra andũ amwe marigwo atĩrĩrĩ ũyũ eciragia maũndũ macio atĩa. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa Kajiado Rugai deputy governor wa Kajiado ajũririe atĩrĩrĩ na wewe Juni Bishop unafikirianga aje kufanya mambo ambayo inakaa ni ya nje ya kanisa? Kimwira sio mimi, si ni neema tu. Si ni neema inakufungukia, inakufanya ukumbuke ya kwamba despite kuokoka washirika wanaumiaga mguu. Ni neema tu, ni kibali kitafanya ukumbuke mambo kama haya, so that you get outside the spiritual matters. Unaanza sasa kuguza physical life. Utare na favor ugotora wiraga andu, ugotora wiraga andu pokea nawe kanitha ndugakira haha. Na wewe pastor nuoroka kuha macini ukaja kwihurira keyboard rucini na gutire mundu ngingira hau. Ona eno igire ta imagine ura twinagirwo guku ni Esther ona ugehetuka na barabara wiguaga Ngai eke nyingire ku soko ukaigua mundu ngina na aragamba na kamero kamwe Baba wa mbinguni tunakuabudu. Ogezagi nekule kanitha inago ugo Baba tunakuabudu kweli tunakuabudu. Ndio nuole hatara kanitha okeinago ugo ni woroha keyboard Ngai agakwea gwĩtĩkĩrĩka ona ũtungata-inĩ maũndũ makũhũthĩre. Wakinya kanitha kwĩna andũ a kũinithia, wakinya kanitha kwĩna andũ a kũrehe maaĩ, wakinya kanitha kwĩna andũ a kũbanga itĩ, wakinya kanitha kwĩna andũ a gwaka, hiyo neema iachiliwe. Tunakuabudu. Ai nginya we ona ũngĩtaragia kanitha ya kũingĩra ũgathikĩrĩria ũkaigua ai ona ũkorwo nĩ maramũabudu
au ne hari to ha ye to na ko abudo ana weterire mundu wa backup ni kuri to na ko abudo ana tana edo ne girathi arahura ya gutonyia mucima to na ko abudo yeso Mundu akaigua ai kuu Jesu aretwo Yesu ukaritoirwo ni maundu. Praise the name of the Lord. But when the favor of God comes, it aligns everything. Favor ya Ngai yoka kindu giothe kihanaga wega. Praise the name of the Lord. Kwe muhunjia wathire kuinithio guo kanitha rucini ni wore kira kindu ni woroha macini arafu kiari kimero ciari imero iya nona imero ile ciagirwo muti iguru riu kimero kiu na gitiraigwika kanitha kiraigwika nja guothe akioha macini uguo microphone imwe teno ikiura riu githe ti kumiethana ni mutungu rekethe microphone ni aramiona araina mereire ri araina mereire ari hau no ndarameona na ni mutungu na ni anogire akianura ngima gicagi yothe kiaiguire mugurumo wa radi maundu mamwe ne favor andu othe maiguire gicagi giothe andu makia muhunjia kagiri rureke macini ciohagwo ni anake riu. But when favor comes, wakati kibali kimeshuka, wakati kibali kiko pamoja na wewe, kila kitu huenda sawa sawa. Ninaomba Mungu aachilie kibali juu ya maisha ya familia yako. Ninaomba Mungu aachilie kibali juu ya mikono yako. Kiria wahutia igetikirika, kiria wahutia gigatherema, kiria wambiriria gigathie wega mano wetirie favor. Ni njiraga mwathani undu ucio ndeririria ma he favor ndutige ndukuona oro riu kuhiuka hiuka uguo na ngari ya koria mwaki ndireririria mano iguka ha mwe hakuhe kurira ringi mumenye dawa ya Ngai atuhe kindu mukamenya turorete kurira ringi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kibali urokira rucine tiga kwiraga Ngai maundu maithu amwanyu mukira gutengerania na irio ciao muthenya Jehova ugete mahoya-ini yuri tuhe mugate witu wao muthenya wa gutuigana here Ngai we mukira rucine mwire Jehova ndahoya gwitikirika. May this grace called favor locate me. Urithiaga na farogo koragio iwendagia kimutumia iwendagia kimuthuri ukaririkana rucine jetirie favor. And listen, and you can write this down if you have a place to write. Favor is our spiritual currency. Angikorwo mundu wina mbia guku thi no aguthire igotine na woho. Angikorwo mundu wina mbia guku thi no aguthire office no futwo. What about someone who has spiritual currency? Because favor is our spiritual currency. Favor niguo tonga witu wa kiroho. Haria mareciria ndungitonya magakuona hau thiini makarigwo atonyire atia our spiritual currency. Tondu favor no itonyie muthini haria maguru make matangia mutonyirie. In the book of Exodus chapter 11 from verse 1 tabiriria Nike mwathani akira Musa atiri nigugutumira muthamaki wa Misiri. Musa akirwo ni Ngai atiriri nigugutumira muthamaki wa Misiri na andu ake iherithia ringi rimwe tu. Andu acio nigumatumira iherithia ringi rimwe tu. And remember, mundu uria uratumwo kuri muthamaki wa Misiri, number one,
he was a stammerer. When God favors you, he can put you in responsibilities. Onavyotogetekia gaini ya kwihokere. Wapere mundu uri uratumirwo muthamaki wa Misiri ndoe kwaria. Na maandiko ni maroiga atiriri, ona gukiurio atiriri, woya Musa ithenya-ini riake ithe ndungikenire Haroni tondu niwe we kwaria wega. May favor qualify you. Ndahoya Ngai favor maundu maria ogiretio ni andu kuringana na gukuhuthia, favor igwitikirie. Favor irogwitikiria maundu maria wanagirio ni andu, maundu maria wanecirio ndungihota gwika, favor ni igwitikirie. Praise the name of the Lord. May favor establish you. May favor qualify you. May favor perfect you. Ira mwathani haria ndanagirio na andu mageciria ndingithie, andu makurora gogo mageciria ndungigia mukawa gia, favor ni kuhe. Andu makurora gogo mageciria we nduri kindu ngituika, favor ni gutue. Na wona favor ya gutua no andu mangithi makuhakanirire utuo. Ungithi hakanirwo ni andu utuo, no makuhakanirire mage gugutua ningi. But when favor builds you up to become what God wanted you to become, no one will ever question what you became. Amen. Praise the name of the Lord. Kaya mo ito tofauti ko to mabishop. Eti neema. Hatu magaikara athi makera na Ngai wa matuini. Kimundu giki gitagwo Beni. Tugitue bishop. Tinie. Ni korona na ronde tue bishop ona ni ngiorire ndigatuike. Ta imagine mugaikara athi. Mukaruta mbeca cianyu mutue mundu kindu. Mugacoka mugaikaraga guku mukamuthikagiriria. Mukamwenda kari nie nikende gya gutuma nie nyendwo. Itogwitikirika tu. Guku gwikarite andu athomu nginya kongera. Ona we hara keviso ena degree pote. Niona ingene ithaturi cingindeithia naki. Ona ni njui ithometwo atia. No riu aikaire thi. Professor mugima athikiririe incoming doctor tangiruta mundu nginya ndutu. Praise the name of the Lord. Doctor tangiruta mundu no madagitari maria mangi magitwo ati on this side we have reserved those seats for doctors. Kathungure mweno le madokta mari agioria ne andu agemeya not ithuĩ twendaga. It is that grace called favor. Yoyaga mwana utangĩciririe no akagĩa ikamuhe. Ndahoya favor, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũu, ndahoya ũtugi ũcio heanagwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũke mĩtwe-inĩ yanyu, ũmũthĩ ũke mĩtwe-inĩ yanyu. Anjia kũgucĩrĩria kĩrĩa ũtangĩragucĩrĩirie, anjia kwendwo nĩ kĩndũ gĩtangĩrakwendire. That grace called favor. Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũtũma kwĩ mũthamaki wa Misiri. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũratũmwo rĩ, onake aroria Ngai nĩ kwendwo matũrĩra nginya makarĩra kiugo kĩregete kuma gĩ haha nginya haha ũũ ndathi anu guti andu aritu kuhandu tandu agutondoira umuragia ni ukuria ndio ginya ngoro ni ugwikirite nguko yo ni ndacokia ndiro ndarenda ona kada njega mathaka kana muiritu kumbe ni atondoiraga ukamuriwe muhiku ukamumumunya kaigwa we na nikio iguaga thimo ya githungu yugaga
A stammerer is never asked the direction to the toilet. Kanoria mundu tondu iraga njira ya guthika hinda, and especially we mwihire ndu kumuri kioro kiha ndiore noga yake ona akemenya this stammerer will accomplish what I want accomplished. Ndahoya Ngai ucio taroragira mundu githithi agutwire cira aihuritwo nitha one ni ubataire kuhuthika. Tondu kone andu moragio Musa ndangiatongoririe onake. No Ngai akimwira kwanja tiga uguo Ngai aratuma tathama muhari wake Ngai aratuma ripoti itabatie gukuo ni mundu ta Musa. Na thutha ucio ni ekumurekereria muthie ti itheru riria ari murekereria muthie ni kumuingata ari muingata mume kuo. Riria Musa ariariria muthamaki wa Misri guthie kuria mugeretie guthie mume akombo-ini guthie kuria mugeretie guthie mwehere minyororo-ini ya guturithio maturubari riria muri mwariria ni tondu wa gwitikirika ni arireka muthie onokorwo ni kumwira ekumwira na njira ya kumuingata. Ukiuma akombo-ini wiingatwo kana wirwo uthiiri, it doesn't matter. What matters ni kuma akombo-ini ona gutwika ni kumuingata. No Ngai agicoka akimwira atiriri riu kiariria andu a Israeli owe oratondoira I am the one who has favored you, address them. Umere metie andu aria marigainie nao indo cia thahabu ona cia fedha. Taigwe favor andu a Israeli mero atiriri ni tondu ni mukuingatwo riu ariria andu a Israeli omere favor yukaga no tonga. Direrete Haroni oguo, direrete Miriam oguo, gutire mundu ndiratumite. No riu mere atiriri metie aria marigainie indo cianyu cia thahabu na cia fedha. It is only favor that commands wealth into your life. Amen. Praise the name of the Lord. Amina. Ni gwitikirika kurehagwo tonga muturire-ini wa mundu tondu nginya indo no urege na indo no igwitikire. Nikionaga mundu arageria utuku na muthenya akambiriria kaundu gaka ugatengera marigiti tene no kona fiu ngoro-ini yaku na meciria-ini ukona ni ukugia na green grocer njega taki ukoya mameroni matano maembedo mananathi mana igwa ithatu macungwa 14 tunyondore gakunia ugoka na tumatunda tuothe ukara hau aya mwega kinya cia muthenya aithio umireko marigiti thaa 10 cia utuku thaa ithatu igakinya gutiro na mundu ratu he kindu wigite hau mugwanja gakinya ugatinia kagwa haria kenda he tiri ukona nyanya ni akinya ukamondora gacungwa waini gwa gakinya ugatotia makorofia meri thiku igiri igathira ni urakanite nginya ciana itikarie ugacoka na nyumba ukoria mwana Kimu no nine mababai matatu na mero nuthu akura yeni mamu no nine ukamuratageria nyone ndiroreire mafiu ukamenya ni gwitikirika ota kanetikirika. No Ngai angigwitikiria utumuraga nguo guo ikioyagwo moko-ini maku. May that anointing come in your life. May that favor come in your life. Ngai arogwitikiria tu ukorwo wi handu thiini wa gwitikirika. Ngai agitikiria Musa agicoka akimwira atiriri riu kire ciana cia Israeli metie utonga wao wa thahabu na fedha tondu ni marathie na ndikwenda kuria ndamutuma muthi muri athini etia indo cianyu cia thahabu na cia fedha. Ndahoya Ngai favor ria gakurehera igwitirie indo iria wabatie gukorwo nacio. Amen. Nake Mwathani agituma andu a Israeli metikirike ni andu a Misiri. Hau ni horori ate nake Mwathani agituma andu a Israeli metikirike ni andu a Misiri. Magitikirika ni andu a Misiri. Kiugo ni kiu
na Ngai riria onire no amatume riria Ngai onire no amarekie maimagare he kindu kingi Ngai arehire Ngai agituma metikirike ni andu a Misiri nigetha maneo thahabu ciao nigetha maneo fedha ciao Ngai agitikira metikirike o Ngai atagetikira mawitikirike kairitu gaitu mwina njeri muritotagio ni anake ota makorofia kaigwa totari mwiru agatotia uyu na ringi ona ni amuhetukite na miaka kaigwa giki anga nikio we katuthi. Praise the name of the Lord. Until favor comes on your head, until God anoints your hands with favor. Urionaga wi muthomu ina digiri nyingi wina maratathi maingi no gutire wira witagirwo uhana kirio thomeire no riria ugetikirika mandiko marauga atiriri Isaka andu makimuthekerera muno ati ni kuhanda arahanda riria kwina riua. But the Bible says God favored Isaac and the dew of heaven imerea matuini rikigunyia gwake aria mamuthekagirira mandiko mauga atiriri mamwiroreire akigetha ona riua riu. When you are favored, even a basket can hold water for you. When you are favored, you enter into a desert and you get a harvest. Praise the name of the Lord. Favor. Nake Ngai agituma andu a Misiri metikirike, andu a Israeli metikirike. Niki na matuire hamwe, niki na matuire maikaranetie he kindu kingi Ngai enda akurehe, a component of favor in their lives. Nigetha kiria metia makaneo nake Mwathani agituma andu a Israeli metikirike ni andu a Misiri ona njama cia muthamaki na andu othe a Misiri ni monaga Musa ari mundu wa bata muno. Point number 2, when God favors you, you automatically become an important person. Tuika mundu wa bata o Musa ria watondoiraga ri ona gutondoira gwake ri ucio akioneka mundu wa bata muno. Ni uruona andu meho masafaga rejection. There are some people who suffers rejection. Ona mariga gwatiriri ni kadivau ndathie gwitu mucie ndiendetwo ndahikirio ni mundu na tukihikania anjitaga ciugo ciothe gutiri undu atangwetagira mwega no umuthi u twinake nyumba emwe no ndendaga kunyona nigetho tuo mundu wa bata no Ngai akuheire favor wikiraga nginya thuti mathaka nginya we mwene ugakinya handu ukona andu maraguturiti ukona ta ejuru ugacoka nyumba ugekira Kenya tharu ugacungi happy. Etagwo the gown of shame. Utuire na nguo ya guconoko, the gown of shame. Praise the name of the Lord. Kindu kiria keheragiria mundu giconoko muturire-ini wake no gwitikirika. Ngai no arekire tu witikirike. Praise the name of the Lord. Tamakabi mundu mwega, tamakabi muiritu wikio, wathi kwa boyfriend yaku utigaga wathambia indo ciothe aku thambia mattress nginya kiuma ku utigaga wamurugira mchere njeri ugathambia nginya duster no kaiga cabiru ngurwa duster na kunengera ngiri kiria giothe watigia nginya cenji nginya tumaciringi utigaga hau iguru ugacoka one day ona wirutanĩirie uguo akwira you are not my type irathambia nginya duster no gatiga wa murugira tumchere njeri no kamuthondekera ka avocado no kamwandikira message ndainuka no ni gukora kamuchere ni haririe wega hena ka avocado hau ni ukwenda firifiri to ni ngurire twiri yani nginya mubango ni uri ukarigwa atiriri niki githiaga na mbere this grace called favor. Na saitani no eguconoriria muno andu aria aramenya aya ni makorwo mehumbite a gown of shame
turoho ya ngai makaitu hekairetu ngai ba matwini ukaya mogoko guku sande I name it I claim it I take it ukona mwatungania maitho hiya ukahinga rimwe ukona nake ni ahinga ukamenya ndatuire hoyaga no ria niwe amen yakwa na tamaka fiu nduri mathina ma mwiri ona nduri thina ungi na kairetu gagetikira guka siripo na rimu kiambie kwaria ni ngarara na nitukambiriria mibango tamaka nduri thina wa mwiri na nduri wakorwo na mathina ta macio mukaria mukahuna mukeigirira wega thaa mugwanja kamiri na kuma riria waciarirwo nduri wa ngorota na ni kungorota uracenjia nginya ngia urarikia nginya na kihuni na nduri wa ngorota shaitani akamua ukuhumba nguo yake nduri wagia nginya thina tocio ucino kera muiretu no akigwa kuhorera kuu riu to ugithie wire aciaria kuondu ndimere ndu adi kwendori mukimaru nie ndiari hikio ni nduthi ndetetie mwathani muthuri ndietetie mana ni saitani kindu kiria saitani etigirite muno gukuhiriria ni mundu witikirikaga na to guku mwitikirike nginya matwini ati hindi yothe waroria uthio waku na iguru gukaira ngai agetikira guguthikiriria. Praise the name of the Lord. Ni kuri muthamaki wetagwo Daudi agithie muthenya mwakira ngai na nie ni kwenda gwakira kigongona ngai akimwira ndukunjakira tondu ndigwitikiritie gwakirwo kigongona ni muruguo ngai arogwitikira tu imere ya matwini rigwitikire ati ona kwina riua waku no kuragunya. Praise the name of the Lord. Ngai agituma metikirike ati agicoka ngai agituma Musa oneke ni mundu wa bata. Ngai aroreka utwike mundu wa bata, aroreka uga ni uroka ugetererwo wahura thimu ngicagiwe ukera mamwanyu mamina ni goka juma ni ukajeta mugunda. Imagine uramwira ni ugathie agakwira woka ukajeta mugunda ugacoka igwa mwana ungi wanyu oiga mami ni goka juma mukaini agoka thejai jaga. That's the difference. Ukihoya gotoka ukihoya maundu manene ukihoya muturire mwarie etia gwitikirika mundu witikirikaga gutire kindu etagia na miromo yake akaimwo. Praise the name of the Lord. Ero cio gi favor mwire kuringana mahunjio ni horona utaretikirika umurore maitho kari baba ngorotire kana kingoroterwo. Praise the name of the Lord. Amen. Ero cio gi favor. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. The Bible says in the book of Psalms, in the book of Psalms chapter 5 verse 12, Thafuri ithano muhari wa 12 ni undu we mwathani ni urathimaga andu aria athingu. Tathikiriria haha ni tondu we mwathani ni urathimaga inyuothe mukira kwira ngai yake atia guku ngai ni arathimaga andu aria athingu ona ukamenyagirira na wendo waku otari ngo ugacoka andu acio kamahe gwitikirika ukamamenyagirira na wendo waku otari ngo. Favor is a shield. Praise the name of the Lord. When God favors you, you are no longer subjected into attacks.
Favor negiragia mundu okirirwo. Tondu favor neonanagia kuna kindu kiu enakio kiumite kuri Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Kindu kiu kiumite kuri Ngai. Favor is a spiritual shield. Ati andu acio Ngai amamenyagirira na wendo otari ngo yao. Because favor is a shield. Kiria giothe wagia gitiuragio ciuria na gutiri mundu complainaga ni ageire kina tondu utugi wa Ngai uturaga ugitagira mundu ucio tari ngo no ngigaikara thi gucirirwo utunyo kiria Ngai akuhete na njira ya gwitikirika. Ngai ni arehaga confusion thiini wa kambi yacio maracira gugutunya. May God favor you and protect you like a shield. Now, Luke chapter 1 verse 30. Luke chapter 1 verses 30. Nake muraika akimwira atiri Mariamu tiga gwitigira, don't be afraid, nigukorwo Ngai niagugutanahira, nigukorwo Ngai niagutanaheire. Ya githungu yugaga atiriri, do not be afraid, for you have found favor in the sight of God. Amen. Favor yeheragiria mundu guoya. Nona gwitikirika ukwehagiriria guoya. Ona ukiragwo ni andu mwari taraini ugukero guko ndukiandiko kwaja mundu ndokora guko matharau ara mundu ugakaga guko na ndungioyo we urugamite taraini ni ukamwira it's okay, I'm never afraid because favor located me. Umago kamera ni twaria ni na twaiguana ati ana ndigo mundu makoro. Favor ni horeragia daimono. Mundu mwitikiriku uroragwo ni daimono ugu iga submit ikahorera. Praise the name of the Lord. Mutumio mwathire mucio mwe wa Itonga akigira mucio wa Itonga akiria nyama na akinywa thubu na akiuma. Oima hau jandu makimuria atiriri, Ngai wahota atia kuria na kunywa na mucio cio no amuhoi ngoma? Akimera nie Ngai wakwa angiathana ona ngoma ni cinyihagia ikahe gya kuria. Favor. Praise the name of the Lord. Ngai aro mwitikiria ati handu hothe wathie hena guoya ukamera I am never afraid, for I have found favor in the sight of the Lord. Psalms chapter 30 verse 5. Thafuri 30 muhari wa 5. Tondu marakara make no maihinda o inini, no utugi wake uikaranagia na mundu matuku mothe ma muoyo wake. Tondu marakara ma Ngai no manini, no utugi wa Ngai uturanagia na mundu matuku make mothe ma muturire wake. Ngai re ni ariganagirwo ni marakara akaririkana gutuga mundu wake. Praise the name of the Lord. Amen. Tondu marakara make no mahinda inini, no utugi wake wikaranagia na mundu matuku mothe ma muoyo waku. When the grace of Lord has located you, that is a forever journey. Marakara make no mahinda inini, no atua gugutuga ni tene na tene. Reke idimwiri watu wagutumura kanua mwana JCM iraga mwathani ndaguthaitha utugi waku wikaranagie hamwe nani. Amina. Praise the name of the Lord. How kiana heka udiga hega muno njoroge. Mundu no arare akirira. Mundu no arare akirira tori amwanyu muraire mukirira. No gwakia akene. No gwakia utugi wa Ngai umukenie. Ni makoreretio tukumugima. Ni makoreretio tukumugima. Ni matomete weite maithori hinda inene. No reke ngwire o Ngai yako egwetekereka rucini rwakia no ugukena. Ngai arokorokeria kiroko giaku. Ngai arakorokeria rucini rwaku. Ngai aroreka riua ria wega.
riumere gukuire otugi andu macemania nawe makori niki mutumia uyu haya kurakeire hasarake hanaga kieha kurari utuku hindi iyo ni kurira arariraga riu ni gukeire nikiorona agicanjamuka niki tondu utugi wa Ngai woka ni tene na tene. Praise the name of the Lord. Amina. Oro cio no akuingira wega mundu no arare akirira ego akia akene Ngai aromukenia thiini wa ritwa ria Jesu. Reke turikie na Efeso 1 muhari wa 5 giki ngugite no nginya kiri muingira nikaingira. Ephesians chapter 1 verse 5. Na ni atuite o mbere ati ati tareke aya mekire thoma aria thoma eno Ngai ni atuite o mbere ati Ngai ni atuite tathikiriria ndukahingicwo ni mundu ati ni hindi urajia kwendwo ndukahenyo ni mundu ati ni hindi urajia gwitikirika hatire favor maragwika ni kwari matua ma Ngai kuma o tene ati Ngai ni atuite kuma o tene Ngai ni atuite o mbere ati ni agatutua ciana ciake ni agatutua ciana ciake tutinatua ciana ciake tondu twahoerwo tutinatua ciana ciake tondu twaingira kanitha mari matua ma Ngai o kuma tene ati ni agatutua ciana ciake naguo undu ucio wahotekire ni undu wa Jesu Kristo Jesu Kristo na kiu nikio gikeno giake na noguo endete nona rira wathimo uguo niguo Ngai endete no ndu ucio ti hindi ya utua wahanekire o matwe-ini make makabere ati niari agutwe mwana kuhetukira utugi witagwo Jesu Kristo riria etikiririe Jesu Kristo akwamukire nawe ugitikirika wega-ini wa Kristo hau no watuire matua magugutua mwana wake na maandiko makoiga atiriri noguo niguo endete tondu niguo uguo weri ndore mubango-ini wa andu tondu niroha gitambaa gia Tabithas ndore mubango-ini wa andu tondu wohete gia papo ndore mubango-ini wake tondu ri na gitambaa no rugamitie growth uguo ta homa reke ngwire wari o mubango-ini wake tondu tugi-ini wake riria autaraga in that grace called favor reke thome na githungu nani atasoma weka na kizungu bring this chapter with the English version. Oh my God Tadikereria he kwata mundu we githungu he president dikereria asa so kiewe ngikure magoro guthoma iyo ino ritu how he predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ in accordance with his pleasure and will. He predestined us ati ithuĩ ũhoro witũ wa kũrĩkĩrĩria rĩ Ngai witũ awonete o kabere ũhoro witũ wa kũrĩkia wega rĩ Ngai witũ awonete o kabere o ta mũbango-inĩ wa ũtugi wake thĩinĩ wa Jesu Kristo nake agĩtwĩtĩkĩria gũtuĩka agai hamwe na Kristo iyo nĩ eretwo adoption to sonship agĩtutua ake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo na maandĩko makauga atĩrĩrĩ hau kĩanda noguo nĩguo endete. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Endeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Endeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Uga rĩngĩ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Endeirwo nĩ Ngai mũnene.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende ndo ngai monyumi. Kumo movi eheria gaja. It is my prayer as we rise up on our feet. It is my prayer that in accordance of faith, ninaomba leo ya kwamba Mungu ataondoa aibu juu ya maisha yako. Todo tuigibika gari tugutiga goconokete na nikiona gari mwandu matigwitikagia na andu aya nio turabatara nigetha ukinyukie makinya macio mangi thiini wa biashara ira turutaga. Urabatara andu moke metikie services irio heanaga nigetha andu acio marehe mbeca wone umithio wa wira ucio urutaga na Ngai atangigwitikiria tondu utugi uyu witagwo gwitikirika uheanagwo ni Ngai. This grace called favor is purely given by God. He handu tutangikinya Ngai atangitwitikiria. He kindu tutangigia gwitikirika na nigetha Ngai agukinyie kuria ona akeriragiria gugukinya tondu nake Ngai he uria eriragiria. Aiko mandiko matwira ni akwendete noguo niguo onake endete. Agikorwo ni akwendete ri Ngai ndagubangagira uru. Praise the name of the Lord. Ngai ndari agucirira uru. Ona cikaro ringi cigikarwo icire uru waku Ngai ndeturanagira na ndundu aria maguciragira uru. Na tondu Ngai onake ni endete gugukinyia handu ri ndakuhoera akuhe favor. Aria mutuire mwethete international favor miamukire ithiini wa ritwa ria Jesu. Matu maro mwitikira mahinguke muthie mabururi maria mutuire mwiriragiria. Aria mwiriragiria moko moi kuhura biashara Ngai arwetikiria moko manyu riu magie uhigiriru wa kuhura biashara. May you receive that grace called favor in business in Jesus name. Kuri andu matuire merite mwathani nie ni the idea egicenjia thino. Kuri andu ndiciragia no ndu cio ni nyonaga ingibika no ucenjie muturire wakwa na wa andu angi. May you receive favor to do that in Jesus name. Ni kuri andu monaga ingiingira ndege thie China, ingiingira ndege thie Japan, ingiingira ndege thie Dubai. Biashara iria nie huraga ngagura indo guku Kenya na ndehere umithio munene ingiumagara hote kugia hinya wa guthie na kou kana ingitikirika thie na kou maisha makwa na biashara no macenjie. Receive that favor in Jesus name. Ni kuri andu angi maugaga atiriri Ngai ni ungikinyia hana ona korwo ndikuhana ng'ania no ujoe tu o hanini ujigirire handu fulani mami ndakanararira baba ndakanekira nguo ndaruku gwitu ni ngatharia mabati ma tene gwitu ni ngairiga mucayo waku ukoragwo uri wa Ngai akuige handu ucenjie kwanyu na ni hoyaga Ngai agwitikirie tu. May you receive that favor. May you receive that favor in Jesus name. Kuri maundu wiraga Ngai ona no ko wanatumura kanwa kera Ngai ni riria ngarathimo ngaikara muturire twaranyanaga brothers of compassion makikara maigwa mundu ena thina ni matengerire maigwa mundu racaya ni matengerire Ngai ko tanginginyia ona korwo ti uria mahana ri ndunginyio na kuota yoguo mari angikorwo mucayo waku koragwo gucaira andu aria angi. May God give you that favor. May you receive that anointing and that grace. Praise the name of the Lord. Todo utugi uyu tabanagio ni Ngai na wega uyu neanagwo ni Ngai todo korwo favor ni kindu mundu angigura nduka-ini ithuothe tungiarite raini. Korwo grace kama hii neema ya kukubalika na kibali
hununuliwa kwa maduka, sote tungekuwa kwa laini, lakini kwa sababu hupeanwa na Mungu, na maandiko yanasema asubuhi Mungu alituambia ya kwamba wamtafutao Bwana hakuna kitu kizuri wakosa. Na ni tondu tu ni ukire gwetha Ngai. May God give you that grace called favor. Na kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, actually ona kuma ũmũthĩ tuma na mũrango ũrĩa, may you carry favor home in Jesus name. Thiĩ na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na Ngai anjie kũmuonia na ciĩko atĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte. Rũciũ mwahingũra mĩrango ya nduka cianyu, kĩbĩba ĩtongorie. Mwathiĩ kũhingũra kĩrĩa gĩothe mũndũ endagia, favor nĩ ĩtongorie. Wathiĩ kũrĩa ũrutaga wĩra, favor nĩ ĩtongorie. May that grace called favor accompany you in all the life that you shall live. Igũra kanua gaku wĩre Mwathani, Ngai he gwĩtĩkĩrĩka. Just ask God to give you favor. May